Aikari aya merekeirie mahitia mothe kuri maabitha kambuni utambia wa thitima kaunti-ini iyo kuria maugite manageria kwaraniria na maabitha acio igeria-ini ria kwenda ikingi icio ithamio no gutire ikinya ria natacukio. Moiga ni meguka gutire rutuona tugatuthie tugatuma mundu ungi agathia akaura riboti stio magoka makoiga thefuna hindi ni meguka rugano ru rugakinya dentu itu no raiga o muthenya o muthe tugerie guteithania handu agweterera hathara iri yuka andu macoke kwanjia kwirira. Ikingi ici irerekana gukorwo barabara-ini ingi mitaro-ini ya mai na ingi ikomeire thingo cia nyumba ni irerekana gukorwo cio gwati munene hari aikari acio. Ona nyumba iyo ni igite na crack already noguo ni ta kuga kwarekia kura ungiura gitingi kiu no kugwa gikugwa na kiguithia nyumba iyo na kiaguithia nyumba iyo tutue hathara iria igucoka onekane no maisha mandu tuguthie na mbere na gute noguo tiguo tukwenda thiini wa bururi witu. Ningi ni maugite ikingi iria cingirite barabara cianacungireria mitino ya bara kuona kaingi na kaingi ngari ni iremagwo kuhitukana. Undu cie ngura-ini twagiririe kwaria kigeria kwaria ni ciaremire aya rwongo he kingi ko mutaro ndo barabara ndo Kenya pa makiro marite ndo bara maregire yamukigithia gikahinga mahuti karabati kaihura mai magacoka barabara uguo no twende andu a Kenya pa matwehereri itingi. Undu uyu ningi no ucangiire gutiganirio kwa waki wa barabara ino kuona no muhaka ciambe ithamio niguo waki o wothe wambiririe. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Njahira wa Njeri.